Ol Kalou. 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB nĩ ĩrakũhe mweke wa gũkũria ũrĩmi waku wa kahũa na KCB Mavuno Coffee Loans. Rĩu no ũhote kwamũkĩra unsecured loans ya mirioni 3 na secured loans ya makĩria ma mirioni 3. Oho Cooperative Society rĩu no ihote kwamũkĩra rũni rwa nginyagia mirioni 250 iria irarĩhwo na ihinda rĩa mĩaka 5. KCB Bank, for people, for better. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mweri 8 mweri-inĩ wa kana. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Taifa Leo yandĩkagwo na Gĩthweri bũrũri-inĩ, ĩkandĩkwo maũndũ ta maya: ufujaji pesa za umma, dhambi unanyima raia huduma msingi, viwango vya elimu katika shule za umma viimarishwe, Kawira Mwangaza kuingia UDA kwazidisha migogoro, watawa walalamikia visa vya kutelekezwa kwa wakongwe, stima ya ua jamaa watatu, wachimba madini wawili waangamia, viongozi waungana kukabili wizi wa mifugo North Rift, msaada wa MCA wa ambulance ya Probox wafaidi wakaazi, ripoti ukatili wa kijinsia mitandaoni umezidi vyuoni, polisi wachunguza kifo cha mwalimu mwanablogu maarufu, Uhuru wasuta wanasiasa kusaliti raia, Kuppet yakemea bunge kutotetea wafanyakazi, mashirika 500 ya ajira ya ughaibuni yapokonywa leseni, Wakenya watumia mabilioni ya hela kusomesha wanao shule za kibinafsi, ajabu ya pasta kuuawa katika kisa cha wizi dukani, Ruto azima matumaini ya mgomo kusitishwa. Na ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti-inĩ, hagekĩrwo mbica cia mandagĩtarĩ magĩtĩnĩkĩte thĩ mũgomo-inĩ wao na mbica ya President William Ruto na ĩkandĩkwo "Ruto akausha madaktari". Rais asisitiza kwamba serikali yake ina mzigo mkubwa wa kulipa wafanyakazi mishahara na haiwezi kufanya kosa la kutoa nyongeza kwa madaktari wanaogoma. Hata hivyo, kiongozi wa nchi aahidi kwamba serikali itawaajiri madaktari wanafunzi 1500. Haya, rũgano rũu noruo rwambĩtie nĩ ruo rwĩ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno nĩ mĩario ya President William Ruto, nĩ arendire mandagĩtarĩ marĩa makoretwo me mũgomo. Mandagĩtarĩ nĩ makoretwo me mũgomo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Ũndũ ũmwe nĩ ũhoro wĩgiĩ ngucanio ciĩgiĩ mĩcara, na President aracoka arera mandagĩtarĩ, "Cokai wĩra, tondũ ona mwathiĩ na mbere na mũgomo niĩ ndirĩ na mbia cia kũmũrĩha." Gaka nĩ kaũndũ President aroigire. Gaka no kaũndũ kangĩ gegũthiĩ na mbere na kuohereria ndũgamano iria ikoretwo ciĩho, na nĩ kuga ruo rwa mũkenya ũrĩa ũtangĩhota gũthiĩ thibitarĩ-inĩ private, ũyũ ũthiaga thibitarĩ-inĩ cia thirikari, ruo rũrũ no rũgũthiĩ na mbere na kuohereria, tondũ nao mandagĩtarĩ nĩ maracokirie mĩario, maroiga matingĩtĩkĩra kwĩrwo atĩ marĩrutaga wĩra matekũrĩhwo, tondũ President nĩ aragwetete akoiga ndagĩtarĩ ona ti mũcara marĩrĩhagwo, marĩheagwo kĩrĩa gĩtagwo marupurupu stipend. Koguo aya metagwo intern doctors, handũ ha kũrĩhwo mũcara maraheo tũbeca tũnini twa kũmanyitĩrĩra. Nao maroiga maruta wĩra no nginya marĩhwo ta mũkenya ũrĩa ũngĩ wa kawaida. Ngathĩti ya People Daily nĩ ĩratarĩria kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa ngucanio, mwena ũmwe thirikari, mwena ũyũ ũngĩ mandagĩtarĩ. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, "Uhuru's political traitors". Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kaũndũ karagwetetwo nĩ President wa kabe Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akĩaria weekend ĩyo ĩrathirire nĩ aroigire maũndũ megiĩ ũtongoria na siasa gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo maiyũire andũ arĩa aretire traitors. Traitors nĩ mũndũ mũthigani, nĩ mũkunyanĩri, nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkwendia na arakwendia o mũgĩthekaga nake. Uhuru nĩguo aragwetaga, akoiga siasa cikoretwo na andũ ta aya, andũ mangĩkwendia oro ũguo mũrĩ ũrata nao, o mũgĩthekaga nao. No aracoka arakiuga atĩ andũ arĩa mendagia andũ no mahananio na ũrĩa wakunyanĩire Jesu, Judas Mũiskariota. Acokire kwĩita ona gũtuĩka nĩ arengeretwo mbeca, indo ciakĩrĩ mbeca nyingĩ, no akĩita tondũ nĩ agire nginya bata wa mbeca icio. Aroiga arĩa makunyanagĩra andũ matigĩthiaga haraya. Ndanagweta marĩtwa. Beatrice Elachi nake arĩ igongona-inĩ rĩu akoiga Uhuru no ũkorwo nĩ akunyanĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno, koguo ndũngĩkĩmenya aragia ũhoro wao. Ũcio nĩ ũndũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩraiga "The cost of being Kenyan", atĩ gũkorwo wĩ mũkenya nĩ ngarama. Kaũndũ gothe gaku gũkorwo wĩ mũkenya nĩ ngarama. Wa mbere, gũciarwo no nginya ũkorwo ũkĩheo birth certificate. Ĩyo nĩ yongereirwo, kwoguo kaũndũ gaka gagagĩkorwo kena goro mũno. Gũkorwo wĩ Mũkenya no mũhaka ũkorwo wĩna kĩbandĩ wakinyia mĩaka 18. Thogora wa kũheo kĩbandĩ nĩ wongereirwo, na ningĩ kĩbandĩ kĩngĩũra tene ũrarĩhagio ciringi 100, rĩu gaka kaũndũ gakongererwo na gĩkĩro kĩa 1000%. Gũikara wĩ Mũkenya nĩ ngarama tondũ maũndũ mothe na magoti na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, maũndũ mothe nĩ kũgĩa magĩte goro. Wenda kumagara, passport ĩyo ĩkongererwo na ĩkongererwo na njĩra nene mũno. Nginya kũhurũka wĩ Mũkenya, ngarama ya kũhurũka onayo nĩ yongereirwo, tondũ nginyagia death certificate ngarama ĩyo nĩ yongereirwo, bei nĩ yongereirwo. Ngathĩti ĩno ĩrauga the cost of being a Kenyan, atĩ gũtuĩka Mũkenya nĩ ngarama, maũndũ mothe kuma gũciarwo, gũikara kĩ, na ngathĩti ĩyo ĩgagĩtaria ndeto icio ciothe. Reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily. Rĩu President William Ruto nĩ arĩte mandagĩtarĩ arĩa makoretwo me mũgomo, nĩ aramera macoke wĩra na koiga gũtirĩ mbeca cia kũmarĩha marĩhi macio makoretwo magĩtia. Nĩ rĩa mbere President Ruto kwaria ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ, ona gũtuĩka mũgomo ũyũ nĩ ũkoretwo ho gwa kahinda rĩu ka makĩria ma ciumia 3. Mũgomo ũyũ naguo nĩ ũrũgamĩtie mĩang'o yothe ya ũrigiti thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ makĩria ma ciumia icio ndagweta 3. President nĩ aroigĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũragiria nĩ ũrageria kũnyihia mũrigo wa mĩcara, na akoiga atĩ ona kwĩna kĩgomano kĩharĩrĩirio kuma mweri 15 nginyagia mweri 17, na atĩ gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩgakorwo gĩkĩarĩrĩria ndeto ĩno ĩgiĩ maũndũ maya ma ngarama, kana tuge mũrigo wa mĩcara. President nĩ aroiga atĩ o mwaka bũrũri wa Kenya nĩ ũhũthagĩra ciringi tiririoni 1.1 na maũndũ megiĩ mũcara, o hĩndĩ ĩrĩa magoti mothe marĩa monganagio nĩ kĩndũ ciringi tiririoni 2.2. Ũguo nĩ kuga atĩ mĩcara ĩkoragwo ĩkĩmeria 47% ya mbeca iria ciothe irogotagwo, handũ ha gĩkĩro gĩa 35% kĩrĩa gĩkoragwo kĩheanĩtwo kĩwatho. Na njĩra nguhĩ, president nĩ aroiga atĩ intern doctors matingĩkorwo makĩrĩha makĩrĩhwo mĩcara ĩrĩa maretia, mĩcara ĩrĩa yetĩkanĩirio, nĩ gwetĩkanĩirio na gũgĩcoka gũtuĩka actually nĩ mbeca iria makoretwo makĩrĩhwo, atĩ intern doctors mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo ciringi 206,000 oro mweri. No president aroiga no makorirwo makĩrĩhĩka mĩcara angĩkorwo nĩ megwĩtĩkĩra mĩcara ĩyo yao kũnyihio nginyagia ciringi 70,000 oro mweri. Ona nĩ wega ũnyite atĩ ciringi icio 70,000 ti mĩcara. Na njĩra nguhĩ, aya intern doctors nĩ mĩcara marehererio. Handũ ha mĩcara makoragwo makĩheo stipend kana marupurupu, mbeca mangĩkorwo makĩhũthĩra na maũndũ ta ma ya kũgũra irio na tũũndũ tũnini twa mĩikarĩre. Ũguo intern doctors rĩu kũragĩcoka gũtuĩka gũtirĩ na mĩcara yao, marĩheagwo stipend. President ararĩtie mĩario ĩ kanitha-inĩ wa AIC Fellowship kũrĩa mwena wa Eldoret nĩ Uasin Gishu County. No ndũgamano ici gũkoneka nĩ kwĩhĩrĩria cikwĩhĩrĩria. Union ya madagĩtarĩ ya KMPDU nayo nĩ ĩracokirie mĩario ĩno oro na ihenya. Na ndagĩtarĩ maroiga gũtingĩtuĩka atĩ rĩu o mage kũrĩhwo nĩgetha atĩ mũrigo wa mĩcara ũcoke gũtuĩka nĩ ũkũhũtha. Na njĩra nguhĩ, mandagĩtarĩ maroiga matingĩtuĩka atĩ matikũrĩhwo nĩgetha mũrigo ũyũ wa mĩcara ũtuĩke atĩ nĩ wahũtha. Na maroiga no megũthiĩ na mbere na mũgomo na matigũtigithia mũgomo o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mateta mao marĩcoka gũthikĩrĩrio nĩ thirikari. Ndagĩtarĩ no maroigĩte no nginya marĩhwo mĩcara, na maroiga marega kũrĩhwo mĩcara matigũcoka wĩra-inĩ, na maroiga matigwĩtĩkĩra kwĩrwo atĩ marute wĩra gũtarĩ mĩcara, atĩ tondũ gũtirĩ mbeca. Maroiga gũtirĩ hĩndĩ mangĩkĩruta wĩra na ũcoke gũtuĩke atĩ wĩra ũcio ndũrĩ na mũcara. Ndagĩtarĩ ona nĩ maroiga atĩ ti mĩcara maroiga mongererwo. Maroiga atĩ maretia mĩcara ĩrĩa matũire marĩhĩtwo, tondũ ĩno nĩ mĩcara ĩrĩa yetĩkanĩirio wĩtĩkanĩrio-inĩ wao wa CBA wa mwaka wa 2017. Koguo ndagĩtarĩ maroiga ti mĩcara ithuĩ tũroiga tuongererwo, tũroiga tũneo mĩcara ĩrĩa twerĩirwo na ĩrĩa tũkoretwo tũkĩneo ihinda-inĩ rĩu. Akenya aingĩ arwaru kũratuĩka rĩu nĩo marerigitĩra mĩciĩ-inĩ na marerigita na ndawa cia kũgũra nduka-inĩ. O rĩu mũgomo wa mandagĩtarĩ naguo ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, tondũ ndagĩtarĩ a ikĩro itiganĩte nĩ maroneka rĩu nĩ makĩingĩrĩire mũgomo ũyũ. Nduka wa wendia, cia wendia wa ndawa nĩ iroiga atĩ ũgũri wa ndawa nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, na gaka nĩ kaũndũ karonania atĩ Akenya arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ private rĩu nĩo marerigitĩra oro mĩciĩ. Ũguo nĩ ũndũ kana ũyũ guo nĩ ũndũ onaguo tũngiuga nĩ ũndũ ũgwati. Mĩrimũ ĩmwe rĩu yahota gũkorwo ĩkĩhĩrĩria andũ amwe, mahota gwĩkora mathĩna-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩrigita, na ũndũ wa kwĩrigita na njĩra ya kũgũra ndawa oro ũguo gĩthukio, kwĩrigita kiundutho gũtarĩ na ujuzi wa gĩũtaaramu. Aingĩ ona ti kũhona marahona, nĩ thĩna ũrĩa menaguo, hihi ũrathiĩ ũkehitha ũkambia kwĩrugĩra thĩinĩ nĩ ũndũ wa kũgũra ndawa ta icio, na aingĩ maragũra ndawa matoĩ ndawa icio nĩ cia kũhũthĩka na mũrimũ ũrĩkũ. Mwendia ũmwe wa ndawa, wa nduka ya ndawa kũrĩa mwena wa Kitengela. Nĩ aroiga atĩ rĩu ona kwĩ ndawa endetie igathira ta ndawa cia ruo ciĩtagwo diclofenac. Aroiga ndawa icio iragũrwo biũ. Gaka nĩ kaũndũ karonania mũrwaru ũyũ ena ruo, hihi ona ndoĩ thĩna wake nĩ ũrĩkũ, no tondũ ndarĩ na ũhoti ũngĩ agathiĩ akagũra ndawa ya ruo nĩgetha hihi ruo rwambe rũcoke, ruo rwake rwambe rũkĩhorere. Koguo aya nĩ andũ mena mathĩna mangĩ no makamba gũteng'erera ndawa cia ruo. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ona kandi ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria mũrwaru gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ na kĩene, thibitarĩ ta ya private, kandi ya NHIF, kandi ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Mũndũ ũmwe nĩ aroiga atĩ ena kandi ĩno ya NHIF, na kandi ĩno amĩrĩhĩte na akamĩrĩhĩra biũ, no kandi ĩno ona amĩrĩhĩire ndĩkoretwo ĩgĩtĩkĩrwo thibitarĩ cia private. Thibitarĩ cia private nĩcio igirĩtie gũcoka kwamũkĩra kandi ya NHIF, tondũ ona ingĩamũkĩra kandi ya NHIF, marĩhi macio maticokaga gũcokio nĩ thirikari. Ũguo arwaru ona mena kandi ya NHIF marerwo macoke mũhuko nĩgetha marute mbeca marĩhe ũrigiti wao cash. Nĩ aroiga atĩ aigua ũru mũno, ũyũ ũratarĩria atĩ aigua ũru mũno, athire Google, athiĩ Google nĩ acokire gũthũrima thĩna wake ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ, na agĩcoka agĩthiĩ chemist akĩgũra ndawa atoĩ wega thĩna wake nĩ ũrĩkũ, tondũ ti mũtaaramu athiĩ kũrora maũndũ maya nenda-inĩ. Thĩna ũngĩ wĩ haha nĩ atĩ thibitarĩ private nacio rĩu nĩ kũratuĩka nĩ ciongereire marĩhi ma kuona ndagĩtarĩ, na ireka ũguo nĩgetha igethe wega, tondũ gũtirĩ rĩũrĩro rĩngĩ rĩa arwaru. Koguo maũndũ ma consultation thĩinĩ wa thibitarĩ private magacoka gũtuĩka nĩ mongereirwo. Rĩu ona thibitarĩ ici private nĩ iretia mbeca mbere, tondũ nĩ moĩ kũrĩ andũ marathiĩ thibitarĩ-inĩ ici nĩ ũndũ wa kwĩhĩrwo mũno. Aya nĩ andũ matarĩ mbeca, ũguo andũ aya mathiĩ thibitarĩ ici marathiĩ nĩ ũndũ wa kwaga wĩki, magacoka tondũ matikwenda magiane na arwaru aya. Mbeca iretio mbere nĩgetha akorwo ndũrĩ na mbeca ũgĩcokithio ũinũke na thĩna waku. Ona andũ arĩa marona mĩtino ta ya barabara, kũratuĩka andũ aya, kũratuĩka aingĩ nĩ gũkua marakua, andũ mangĩtharĩka magakua nĩ ũndũ wa mathĩna mangĩthaitĩrwo. Na maya nĩ maũndũ maroneka tondũ thibitarĩ-inĩ gũtirĩ na ũtangĩkĩri wĩkuo, na hihi nĩ andũ magĩkuire barabara-inĩ wĩna mũtino, matingĩgũtwara thibitarĩ private. Watwarwo thibitarĩ private ndũngĩamũkĩrwo, ũgatwarwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ, andũ aingĩ magagĩkuĩra maũndũ-inĩ ta macio. Na maya nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, ngucanĩrio cia mũgũnda wa ĩka 5,000, mũgũnda ũrĩa wĩtagwo wa Ndabibi kũrĩa mwena wa Naivasha, rĩu ningĩ no icokete kũrĩa magoti-inĩ. Andũ makĩria ma 500 nĩo makoretwo makiuga mũgũnda ũcio nĩ wao, na rĩu magagĩkorwo mena ngucanio na kambuni, na kambuni ĩno ĩgacoka ĩkerwo nĩ ya President William Ruto. Andũ aya nĩ maroiga atĩ mũgũnda ũyũ warĩ wa rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo ADC, na nĩ maroiga mũgũnda ũyũ nĩ kũgũra magũrĩte na magũrĩte oro gatene, na atĩ nĩ mũgũnda wao maratunywo. No rĩu kũratuĩka ona andũ erĩ nĩ marĩkĩtie gũtwarwo igoti-inĩ. Aya maratwarwo igoti-inĩ magĩthitangwo na ũhoro wa gũkorwo nĩ maingĩrĩire mũgũnda ũyũ, na gwacoka gũtuĩka atĩ maingĩra mũgũnda ũyũ nĩ mekire ũthũkangia. MP wa Naivasha wĩtagwo Jane Kihara rĩu nĩ aroiga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa President William Ruto. Na Kihara aroiga atĩ President nĩ agũrĩte mũgũnda ũyũ na akarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, ũguo mũgũnda nĩ wake hasa. Arĩa manyitĩtwo nĩ Edward Maina, nĩ director wa kambuni ĩno ya andũ kana members 500, ĩno kambuni ya mĩgũnda, na mũndũ ũcio ũngĩ nake aretwo Ruben Gitau. Acio rĩu marakinyĩtio igoti-inĩ rĩa Naikuru. Aya erĩ nĩ marerwo atĩ nĩ megũkorwo makĩrekio na bodi o mũndũ ya ciringi 200,000. Maina na Gitau manyitirwo March 15, matũire thero kuma mũthenya ũcio wa mweri 15 mweri wa gatatũ. Na andũ angĩ nao 23, nĩ ũkũririkana nĩ merega kũnyitwo nĩ ũndũ wa kũingĩra mũgũnda ũyũ. Acio nao nĩ macokire gũkuo nginya kuma o kũrĩa Naivasha nginya gũkũ Nairobi, na marehwo Nairobi nĩ macokire kũrekio na cash bail ya o mũndũ ciringi 20,000. Maina na Gitau nĩ marageragia gwĩtetera, makoiga ũrĩa mahingĩrĩtwo ihinda rĩrĩ rĩothe, na nĩ maroigaga makoretwo magĩthiũrũrũkio magoti-inĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Maina na Gitau, mũthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku nĩ matwarĩtwo igoti-inĩ kũrĩa mwena wa Kajiado, na igoti rĩa Kajiado rĩkĩaga gũthikĩrĩria cira ũcio. Igoti rĩrĩ rĩkiuga rĩtigũthikĩrĩria cira ũcio tondũ maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo me kũrĩa mwena wa Naikuru. Rĩu ningĩ makĩrutwo Kajiado magĩtwarwo nginya kũrĩa Naikuru. Na wakiri wa andũ aya erĩ nĩ aroiga atĩ nĩgetha mahirithĩke, Maina na Gitau maratwarwo igoti rĩrĩ magathomerwo thitango, makerwo matigũcokia thitango. Rĩu ningĩ magacoka kũrutwo igoti rĩu, ningĩ magatwarwo igoti rĩrĩa rĩngĩ, atĩ nĩ mathiũrũrũkĩtio magoti-inĩ kũndũ gũtiganĩte. Ona nĩ maroiga atĩ hena ũgwati andũ aya ona mangĩrekererio, nĩ maretigĩra ona no mage gũkinya mũciĩ. Kambuni ĩno ya ũgũri wa mĩgũnda nĩ ĩroiga mũgũnda nĩ wayo, na kambuni ĩno ĩretwo Divili Farmers Company. No maya nĩ maũndũ manakorwo igoti-inĩ mbere. Kũrĩ 2023 igoti nene nĩ rĩoigĩte atĩ kambuni ĩngĩ yetagwo Mwana Mwĩreri atĩ nĩ yagũrĩte ĩka 343 cia mũgũnda ũyũ oro tene, na ĩno kambuni nayo yerĩtwo atĩ yagũrĩte mũgũnda ũyũ mwaka-inĩ wa 1998. Macio no mamwe me ngathĩti-inĩ ĩno, nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngĩcoka ndĩracoka na ngathĩti Ya The Standard na ngathĩti iria ingĩ ndĩ nacio. Hihi gaka nĩ kaũndũ kega hĩndĩ ĩrĩa we wagũra kana waruta mbeca ũkĩhũthĩra ũtungata wa Airtel, mena kĩrĩa mareta Rudishiwa campaign. No hĩndĩ ĩrĩa waruta mbeca nĩ ũrengagwo mbeca iria ciĩtagwo atĩ cia transaction fee, no kũrĩa kwa Airtel mbeca icio itirora tondũ nĩ ũracokerio mbeca icio irĩ airtime. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto ĩyo kahora. Ah, kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani nĩũkũigire mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. Ah, we ũrauga atĩa? We ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau hau, ũkarĩhwo na M-Pesa. Ah, ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka Cheza Sita fasta makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224, ĩkĩra M-Pesa PIN yaku, wĩhotanĩre mbeca hau hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Haya, angĩkorwo ũkoretwo wĩ shareholder wa Cooperative Bank kana CIC na wĩikaraga Murang'a, Nyeri kana Embu na icigo iria irigicĩirie, we ũkoretwo ũkĩamũkĩra mbeca iria ciĩtagwo dividends na njĩra ya ceki, no nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩenda kwamũkĩra mbeca icio direct thĩinĩ wa account yaku ya bengi, kaũndũ gaka nĩko ũrenda. Rĩu bengi ya Cooperative ĩna ũhoro mwega na nĩ ũhoro wa bata atĩ mweri 11 mweri ũyũ tũrĩ, nĩ mũthenya wa Thursday, mũthenya wa Friday mweri 12 na mũthenya wa Saturday mweri 13, bengi ya Cooperative nĩ ĩgakorwo Murang'a, nĩ magakorwo kũrĩa Nyeri, no magakorwo mwena wa Embu na icigo iria igicĩirie nĩ ũndũ wa gũgũteithĩrĩria ndeto-inĩ ĩno yothe. Murang'a magakorwo mũkawa-inĩ wĩtagwo Nocras, Nyeri magakorwo mũkawa wĩtagwo Eland Hotel, na kũrĩa mwena wa Embu magagĩkorwo mũkawa wĩtagwo Isaac Walton Hotel. Ririkana ĩno nĩ mĩcemanio ĩrambĩrĩria kwambĩrĩria mũthenya wa kana. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Aya, ketwĩtĩkanĩrie rwĩmbo rũrũ nĩngũkũnengereria baadaye. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Nyambe njoke marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga gũkorwo wĩ Mũkenya nĩ ngarama nene, na maũndũ mothe ma gũkorwo wĩ Mũkenya nĩ ngarama nene mũno, kuma gũciarwo nginya gũkua. Kenya rĩu nĩ maretio mbeca nyingĩ mũno tondũ marĩhi ma birth certificate, marĩhi ma ibandĩ, marĩhi ma passport nginya death certificate, macio mothe nĩ marĩkĩtie kuongererwo. Na ũririkane ona gũikara muoyo wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ goro mũno tondũ wa Kenya nĩ makoretwo magĩtetio nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Na ũririkane a Kenya aingĩ nao nĩ makoretwo macoereire nĩ ũndũ wa magoti marĩa makoretwo makĩgathĩkĩrwo nĩ thirikari. Mbere mbere kũheo kĩbandĩ gũtinarĩ no ũndũ wĩ marĩhi, mũndũ araheagwo kĩbandĩ akinyia mĩaka gũtarĩ kĩndũ aretagio. No mũthenya wa ũmũthĩ kũheo kĩbandĩ wakinyia mĩaka 18 nĩ ũretio ciringi 300. Birth certificate tene nandĩ ciringi 500, ĩrarĩ ciringi 50, no rĩu gaka nĩ kaũndũ kongereirwo, nĩ ciringi 200. Passport ya kawaida mbere ĩrarĩ ciringi 4,500, mũthenya wa ũmũthĩ bei ĩno ĩkarũga nginyagia ciringi 7,500. Na passport kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yora kana yathũkangio na nĩ ũrenda njerũ, rĩu ũrarĩhio ciringi 20,000, mbere ũrarĩhaga ciringi 12,000. Tene wate kĩbandĩ kuoya kĩerũ, gaka nĩ kaũndũ ũrarĩhagio o ciringi 100 peke yake. Mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩte kĩbandĩ ũthiĩ kuoya kĩerũ, nĩ ciringi 1,000. Maũndũ mothe ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kuongerereka mongererekete o hĩndĩ ĩrĩa mapato ma mũkenya wa kawaida nĩ gũthinĩkana mathinĩkanĩte. Na ũma nĩ atĩ mũkenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthĩna athĩnĩte gũkĩra ũrĩa ahanaga mĩaka 2 mĩhĩtũku. Mũhiano, finance bill ya mwaka mũhĩtũku 2023, ririkana yarĩ finance bill ya mbere ya thirikari ya President William Ruto. Haha kũratuĩka nĩho gwacokire gũtuĩka atĩ finance bill ĩyo nĩ yatinirie mũcara wa Akenya othe na gĩkĩro kĩa 4.25%. Ririkana mũkenya nĩ aracurumwo mũcara wake nĩ maũndũ marĩa mangĩ, no haha ningĩ magoti nĩ moka kũbora kĩrĩa kĩngĩ kĩnini aratigarĩte onakĩo. Maũndũ maingĩ nginya maũndũ marĩa mangĩrwo nĩ basic, maũndũ ma kĩmũthingi, maya mothe nĩ kũgĩa magĩte goro. Na kũingĩ kũracio gwacoka gũtuĩka ona makĩgĩaga goro maũndũ maya makoneka nĩ mathinĩkanĩte kana magathũkana, te maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩrwo nĩ thirikari ũrĩa kwĩna mĩbango ya kũrehera Kenya othe mũtaratara wa ũrigiti. No ma nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ megiĩ ũrigiti ti kwagĩra magĩrĩte, nĩ gũthũka mathũkĩte makĩria. Mbere mbere nĩ ũkĩũĩ mandagĩtarĩ makoretwo me mũgomo, na mũgomo ũyũ nĩ ũroneka ndũrathira na ihenya. Ndũgamano ici cia ndagĩtarĩ na thirikari no ithiĩte na mbere. Ũndũ wa kerĩ na wa bata nĩ atĩ kandi ya NHIF ĩrĩa ĩrateithagia arwaru gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti rĩu ndĩrĩ na ũteithio ĩrĩ naguo. No no ũrĩhĩte kandi ĩno ya NHIF, we wĩna thĩna tondũ kandi ĩno ndĩkoretwo ĩkĩamũkĩrwo. Thibitarĩ nĩ ikoretwo ĩkiuga atĩ ona makũhe ũtungata wa ũrigiti maticokagĩrio mbeca ici hĩndĩ ĩrĩa mahũthĩra kana wahũthĩra kandi ya NHIF. Na ona tũkiugaga kwĩna mĩbango ya gũtambũrũkia ũtungata wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe, kwĩ mĩbango ĩngĩ yathirire ta mũbango wĩtagwo wa Edu Afya na mũbango wa bata wa Linda Mama. Ĩno nĩ yarĩ mĩbango ya bata maũndũ-inĩ ma ũrigiti, no mĩbango ĩno yothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũharagana ĩharaganĩte. Maũndũ maya mothe, kwanja maũndũ ta maya ndagweta megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mundu uria ukoretwo akiona thina ni mundu uria ungitwo muthini uyu utangiona mbeca thiini wa thibitari, mbeca cia urigiti thiini wa thibitari iria twitaga private. Tucoke hau ndagweta ha Mukenya wa kawaida na mapato make uria mathiite na mbere na gukundera. Maya makunderetio ni magoti maria Mukenya aigiriirwo ta murigo ciande-ini ciake. Riu kwina igoti maundu-ini mothe, igoti ria manyumba ha Mukenya ni ararengwo gikiro gia 1.5% ya kiria onaga. Na uyu ni undu wigiriirwo Akenya, na Akenya ni mageretie gukaya makoiga mambe maiguirwo tha ugohoro wa igoti rĩrĩ rĩa waki wa manyũmba, no igoti rĩrĩ ona Kenya magĩkayaga no macokire kũgathĩkĩrwo. Nĩ tũkwanĩrĩire maũndũ maya megiĩ mũbango wa NHIF, na ũcio nĩ wacokire kũninwo tũkĩrĩa mũbango mwerũ wa ũyũ wetagwo SHIF. Na haha Mũkenya nake kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja nĩ arĩrengagwo 2.75% ya mapato make. Na ũririkane mbere thĩinĩ wa NHIF mbeca iria nyingĩ biũ Mũkenya ararengagwo nĩ ciringi 1700. No maũndũ macio mothe nĩ macenjetie tondũ nĩ absolute percentage ya mbeca iria ciothe Mũkenya akĩonaga. NHIF yoragwo noguo mũbango ũrĩa Uhuru Kenyatta arehete wetagwo wa Linda Mama wacokire gũkua. Mũbango-inĩ ũyũ wa Linda Mama atumia aritũ nĩ mathiaga kũherwo ciana thibitarĩ gũtarĩ marĩhi, na mwana aciarwo nĩ acokaga kũrũmĩrĩrwo nĩgetha aheo njanjo ciothe. O rĩngĩ nginya kũheo njanjo mũtumia ũcio ndarĩhagio kana mwana ũcio ndarĩhagio oro na kĩndũ. Mũbango ũyũ wa Linda Mama nĩ ũranyihĩtie ikuũ cia atumia iria marakuaga makĩheo ciana tondũ athĩni rĩu nĩ marahotaga kũherwo ciana thibitarĩ. Na gaka no kaũndũ karanyihĩtie ikuũ cia ciana cia ngenge. Mbere ya mũbango ũyũ nĩ waiguaga tondũ ciana iraciarĩrwo kũndũ oro na kũu na ingĩ igaciarĩrwo mĩciĩ, ciana cia ngenge nĩ irakuaga mũno, koguo warĩ mũbango wa bata. No mũbango ũcio wa bata nĩ ũharaganĩte kuga tũhota gũcoka ũgwati-inĩ wa kabere wa atumia gũkua makĩheo ciana na ciana cia ngenge gũtuĩka nacio nĩ igũkua. Edu Afya naguo warĩ mũbango wa kũrũgamĩrĩra ũrigiti wa arutwo othe arĩa me thĩinĩ wa thukuru cia secondary cia gĩthirikari. Susan Nakhumicha, minister wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ aroigĩte atĩ manĩrĩra mũbango ũyũ wa Edu Afya tondũ ti wega mũrutwo wa secondary akorwo ena cover ya insurance hĩndĩ ĩrĩa mũciari wake wĩ mũciĩ we ndarĩ na cover ya insurance, atĩ rĩu nĩ marehete mũbango wa andũ marĩ othe. No ũmwe wa ndeto nĩ atĩ gũtuĩka Mũkenya na gũikara wĩ Mũkenya, ngathĩti ĩno raiga ĩno nĩ ngarama tondũ maũndũ mothe no gũthiĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, President William Ruto nĩ kũroneka nĩ athiĩte na mbere na kuhĩrĩria kambĩini ciake na kambĩini cia gũtigĩrĩra Raila Odinga atĩ nĩ aikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene thĩinĩ wa AU. Na nĩ ũndũ wa kambĩini ici President Ruto nĩ arathiĩte nginya kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa West Africa, aracoka arathiĩ Africa ya mũhuro kana tuge gĩtarũ kĩa Africa ya mũhuro, na thabarĩ ici gĩceceng'a. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria President nĩ arathiĩte Ghana, arathiĩ kũrĩa Angola na ningĩ aracoka gũcirĩkĩrĩria kũrĩa Guinea Bissau. Cio no tuge nĩ thabarĩ ikoretwo na umithio harĩ Raila Odinga tondũ Ghana na Guinea Bissau ciothe nĩ iroiga atĩ nĩ igũkorwo ikinyita Raila mbaru rĩrĩa aretha gĩtĩ kĩa AU, na ona Angola nĩ metĩkĩrĩte makoiga nĩ magakorwo makĩnyita Raila Odinga mbaru. Raila maracindana na mũndũ ũretwo Fawzia Yusuf Adam, ũyũ warĩ minister wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa Somalia. Na ithurano ici nĩ cia mweri wa kerĩ mwaka tũrorete, na Raila nĩ aroneka nĩwe na mweke mwega wa kwĩmathĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa AU. Andũ othe arĩa moĩ gũcũthia ndeto nĩ maroiga Raila no agĩkorwo ena kahinda kahũthũ mũno agĩetha gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Ngĩrora maũndũ marĩa me kũrĩa Haiti, gang cia wĩkinaĩ kũrĩa Haiti no ithiĩte na mbere na kũnyarira mũingĩ wa kũndũ gũkũ, na no mathiĩte na mbere na kũgera ngero. Gaka nĩ kaũndũ karoneka onako ti gũtithia karatithia, nĩ kũhĩrĩria kehĩrĩirie. Na mwandĩki mohoro na tene arĩ barothi gũkũ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ aroiga mũingĩ wa Haiti rĩu ũraikara wĩna wagagu na ũgaikara na hahũ nene, na agatarĩria atĩ gĩcagi kĩao nĩ kĩrahithũkĩirwo nĩ gang ĩmwe ya ekinaĩ, na gang ĩno nĩ ĩracokete ĩkanyarira andũ na njĩra nene mũno. Nĩ aroiga agĩthiĩ wĩra nĩ akorire andũ moragĩtwo na mĩĩrĩ ĩyo yakomete barabara-inĩ, gũtirĩ na mũndũ wakorogota mĩĩrĩ yoragwo nĩ ekinaĩ. Na aroiga arĩa maroiga atĩ gang cia mĩkora atĩ ciĩna 80% ya mũciĩ mũnene wa Port-au-Prince, atĩ andũ acio matiramenya ũrĩa maroiga tondũ kũndũ guothe mũciĩ ũyũ mũnene wa Haiti nĩ ta maũndũ mothe me moko-inĩ ma gang ici cia wĩkinaĩ. Kiumia gĩthiru gang ici kũratuĩkana nĩ gang nyingĩ, no ũrĩa ikoretwo igĩka nĩ kũnyitanĩra. Koguo kiumia gĩthiru gang ici nĩ iranyitanĩire gũtharĩkĩra thingira wa iregi, na nĩ kũracokire kũgĩa na mbara nditũ gatagatĩ gatagatĩ ka gang ici na borithi. Rĩu ataaramu nĩ maroiga atĩ no gũkorwo gũtarĩ na wĩki ũngĩ o tiga gwĩtĩkĩra kana hihi kwamũkĩra gang ici nĩgetha onacio ikorwo irĩ thirikari-inĩ ya Ituĩka. Na ataaramu nĩ maroiga maũndũ maga gwĩkĩka ũguo no gũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na wagagu bũrũri ũyũ wa Haiti. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa mabũrũri ma Caribbean, mũcemanio ũrarĩ Kingston bũrũri-inĩ wa Jamaica, na nĩ kũracokire gũtuĩka kana gũkinyanĩrio gũthondekwo kanjũ ĩrĩa ĩgũtongoria bũrũri wa Haiti ĩretwo Presidential Council, na kanjũ ĩno ĩgũkorwo na members mũgwanja arĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ members arĩa marĩtuaga matua. Ĩno kanjũ yagomana nĩyo ĩgũcoka ĩcagũre prime minister na ĩcoke iharĩrie maũndũ ma ũrĩa ithurano ingĩgĩcoka gũtuĩka nĩ igwĩkwo kũrĩa Haiti. Ona gũtuĩka ngengi Haiti nĩ makĩria ma 200, ĩrĩa ĩ hinya mũno nĩ ngengi ĩtagwo G9. Ĩno nĩyo ĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Jimmy Cherizier, nĩwe wĩtagwo Barbecue. Etagwo Barbecue tondũ anyita andũ no kũcina cinaga me muoyo, akahĩhia ta nyama. Na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, President wa kabere Uhuru Kenyatta rĩu nĩ acoketie ndereti ya siasa cia ũkunyanĩri gũkũ bũrũri-inĩ, na Uhuru akoiga atongoria amwe nĩ traitors. O toguo ngugĩte, traitor nĩ mũthigani, mũndũ ũngĩkwendia o mũkĩaragia mũgĩthekaga nake. Uhuru nĩguo aroiga, na akoiga ateti aingĩ nĩ aya aretire traitors, kana andũ a gũgũkunyanĩra na andũ a gũkũneana. Uhuru ndanagweta rĩtwa rĩa mũndũ, no nĩ rĩa mbere Uhuru araria maũndũ ma siasa. Nĩ akoretwo akirĩte gwa kahinda karaya. Uhuru ararĩtie gĩkunĩro-inĩ kĩa Peter Kamomwe kũrĩa St Mary's Mũcongario gũkũ Nairobi, na Uhuru ararĩtie ũhoro ũyũ tondũ wa kĩhunjio kĩrĩa Bishop Kamomwe arahunjĩtie. Ararĩtie ũhoro wa ũkunyanĩri, no Bishop araragia ũhoro wa ũkunyanĩri kana maũndũ maya ũrĩa makoragwo magĩkĩka kanitha-inĩ, no Uhuru aracoka aroiga ona tiga kanitha-inĩ, maũndũ maya mehereirie gũkũ gwa siasa. No Uhuru nĩ aracokire kuga wega atĩ ona thigani na akunyanĩri matithiaga kũraya, na aroiga ona Judasi arĩkirie na kwĩita hĩndĩ ĩrĩa anengeretwo mbeca nĩgetha endie Jesu. Uhuru nĩ aroigĩte atĩ kana ũtongoria ti kanya ga kũhinyĩrĩria na gũikarĩra andũ, atĩ na mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ ũrĩa woyaga kanya ga gũkorwo atĩ nĩ aratongoria ng'ondu na njĩra ya gũcicokanĩrĩria. Uhuru arĩtie maũndũ maya o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna banganio njerũ cia gĩsiasa, na mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ndũgũ njerũ ĩtarahithĩka rĩu nĩ ĩroneka wega gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga. Ririkana Uhuru nĩ anyitaga mbaru Raila Odinga ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Rĩu ona President Ruto nĩ arekĩra Raila kambĩini cia ũtongoria wa AU, kaũndũ gatũmĩte akorwo agĩtuĩkania mabũrũri matiganĩte ma Afrika. Ona nĩ kũratuĩka gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩa handshake, nĩ handshake ĩtaranĩrĩrwo mũno. Beatrice Elachi arĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ oigĩte atĩ andũ aingĩ mũno nĩ makunyanĩire Uhuru, ũguo ti raithi kũmenya Uhuru araragia ũhoro wao tondũ ndanakĩgweta rĩtwa. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩkĩka gĩsiasa, no mũno ririkane arata arĩa marĩ a Uhuru mũno ta Kanini Kega na Sabina Chege, aya nĩ makoretwo mĩbango-inĩ ya kũmũtunya kĩama gĩake kĩa Jubilee. Kĩama gĩkĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ maikia nja Uhuru na magakĩroria mũngano-inĩ wa Kenya Kwanza. Macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno, rĩu Akenya nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũthomithia ciana ciao thukuru private, na Akenya mareka ũguo nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ marĩa me thukuru-inĩ cia mũingĩ, o rĩrĩa nao Akenya no mathiĩte na mbere na kũrĩha mbeca nyingĩ mũno ta magoti nĩgetha manyitĩrĩre mĩtaratara ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũthuthuria nĩ ũronania atĩ thirikari nĩ ciagĩte gũkorwo ĩgĩka maũndũ marĩa ibatiĩ gũkorwo ĩgĩka ma kũgacĩrithia gĩthomo, tondũ ona irathi nginya mũthenya wa mũthĩ nĩ ũigua gũtirĩ irathi kũmwe, arutwo ũkaigua magĩthomera nja na ũgacoka ũkaigua mũhihinyano. Rĩu ona nĩ kũroneka atĩ kaĩ kwĩ mũbango ũrĩa ngathĩti ĩno ĩreta forced privatization. Ũguo aciari aingĩ arĩa maratwara ciana thukuru private ti gũtonga matongete, aya nĩ aciari marehinyĩrĩria tondũ nĩ marona nĩ gũthũkire biũ thukuru-inĩ cia mũingĩ, thukuru-inĩ cia gĩthirikari. Koguo mũciari ũcio akeyuma nĩgetha akee mwana wake o kĩrĩa angĩmũhe gĩthomo. Matiratwara ciana thukuru-inĩ cia private nĩ gũtonga. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mathaa nĩ mathira, tũtigũkorwo tũkĩhota kũrora ngathĩti ĩngĩ.